maria muingi urahitukira nikio itararumbuania na mirurungano eno. We are here to confirm that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are on, as earlier declared by our leaders. These protests will go on in line with Article 37 of our Constitution, which, as you all know, provides for freedom of peaceful assembly and picketing. And no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. To come down and taxes to be reduced. But Kenya Kwanza is talking about deficit and funds. We have seen Kenya Kwanza resorting to the tired and bigoted phrases like "lord of violence." It won't work. People don't care. All that the people want is food. We will not fight our fellow countrymen. I want to make it very clear. In Nairobi, we live as a community. Kikuyu, Luya, Jaluo, kila mtu hapa. Saa ile Jaluo analala njaa, Muluya analala njaa, Mkikuyu analala njaa. We will not fight our fellow countrymen. Kogena ko mumbunge wa Kitui ya irathiro Nimrod Mbai ni ekinyete mbere ya commission ya kuhurana na ungumania EACC uthake gutharikira afitha wa kambuni ya Kenya Power. Video ya Mbai agitharikira afitha wa Kenya Power wikeneta Julius Ogangi ya nyagire nenda-ini cio kinyanĩria ya Kenya makiurĩte acukirio makinya ma kiwatho. EACC irahete mukana Mbai ekinyie mbere yao kwoga ũguo ahũrwo faini ya ciringi 300,000 kana kioho. We are here. When we go to politics, we know what comes with politics, and we are ready for it to do. As in, you have to fight for your rights. Yeah, you can't get to a point of harassing people or beating people, but a man has to do what he has to do as a man for things to move. So given another opportunity, I'll handle it the same way. And that's me, because I can't change. It's Nimrod. Kogena ku aciari hamwe na arĩa maikangĩtie matuko nĩ moretio kũiyũkia rĩtana rĩa kũruta ciana ciao kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ndũkanahuke. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa mainaga nyĩmbo cia ũndũire kuma wa Njerere ka ngima kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩbatiĩ gũthondeka kũndũ andũ mangĩthiaga kũrutwo nyĩmbo na maũndũ mangĩ ma ũndũire kuona atĩ kaunti ya Murang'a nĩyo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Victor Kenothia ni agũcerete mũno ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio ũrĩa njiarwa ciroka. No gĩkundi kĩmwe kĩa Nyakinyua wa Njerere ka ngima nĩ kĩnyitanĩte na kwambĩka kũinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũbango-inĩ wa gũthara ũndũire ndũgathinĩkane na rĩrĩa mekũina ndũngĩmetigithia. Mĩhumbĩre yao nĩ mĩiganu gũkwĩra nĩ maretĩĩra ũndũire wao na rĩrĩa megũthiĩ igongona no nginya mũndũ akarora mũrunawe kana matonyo na hang'i nĩ cikarĩte wega. Gĩkũyũ gitũ nĩ tũrenda gũgĩcokia nĩgetha tũtuĩke andũ a kũnyitia tondũ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tũrona irahũthĩra Gĩkũyũ kĩao. Okorwo nĩ mĩkĩrĩre ya nguo Gĩkũyũ andũ acio angĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ ona angĩkĩra thuti ona thiĩ bunge arĩ ona cuka wake nĩ tuonaga ũguo. Mathai akoragwo na cuka kana tiguo atumia nĩ akoragwo na cuka wake ũguo nĩ kuonania ũndũire wake ndendaga gwĩka atĩa kũtiga Mũmathai arĩ na mũtirima. Ona mĩrĩre yao maratarĩria mekĩrĩire mũno irio cia ũndũire iria aingĩ ao matiganĩirie makiuga Mũgĩkũyũ ndanyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ kũrĩa irio cirĩ na hinya. Twarĩaga okorwo nĩ ikwa ndũma ingĩ ciarĩ kuo nginya cietagwo cia Gĩkũyũ ciarĩ na rwagatharũ ingĩ mũno nayo na rwagatharũ nĩ ndawa. Nĩ gũkoragwo na ithuĩ tũrukaga ndũma, nĩ tũrĩ ndũma cietagwo cia Kĩgoi, nĩ tũrĩ ndũma icio cietagwo cia Ngirigaca. Ngwacĩ icio tũrukaga tũkarĩa nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩ tondũ na mahĩndĩ nĩ makũgĩa na hinya. Na gũgakorwo atĩ nĩ twarĩaga irio cia mũkimo ciarĩ cia noe ciakimagwo wega mũno nĩ ya maitũ na magekĩra nyeni cia kahũrũra
na irio icio waria no guthithina wathithina gona tari kwina heho. Na kuona kaunti ya Murang'a nikuo kihumo gia Gikuyu na Mumbi marauga thirikari ibatie thondeke kundu handu marithiaga kurutirwo kirira na makaria irio cia unduire makiuga gwika uu no kuhingure nginya mieke ya mawira. Atongoria itu matunyitirire ni tondu undu uyu no tunyitanire turi ithuothe nigetha tuhote kuutambia kundu guothe tuoya ati kamwaki kanini niko gakagia mwaki munene no gatwika wa kuoneka kugie mikawa ya tourists no tukene na tuteithike tondu ona ciana citu hau ni cikuona mawira na ona ithuĩ ni turihotaga kuruga irio cia unduire tugoka tukenderia atari acio na ithuĩ tukagunĩka ona tukaguna ciana citu na nigetha ciana citu ikure tuthie na mbere na kwendereza kana gutambia kasha na nigetha ndigatuike ya guthirikira uguo. Ngiribotera Inoro TV kuma Wanjerere Kangima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Inos 00 ni amurite to muikarire gite wa bodi ya ruhonge rwo kuramata urimi na wendia wa macani KTDA gutha gutiga wira kwa David Ishoho kiumia kihituku akiamukira wira uyu Njero ugite ati ni harire ukinyaniria mogaruruku maria marahitukirio kigomano-ini kia macani kiria kiratabanairio kuri mona wa Kericho na ho gutigirira ati thino ya murimi iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikiaga kurihirwo na murimi akiaga kurira urimi wake. Undu ucio ni wagaruruka. Njero uria wina ugi wa miaka 15 ya utari wa mathabu akoretwo director wa KTD akirugamirira zone ya gatandatu iria ikoragwo ituranaire hamwe kambuni cia macani iria ikoragwo kaunti-ini ya Embu kuma mwaka wa 2011. Muthikabu Gilbert Ndea ni ehereirio thitango ciothe ithano iria cimukuruhanĩtie na muici wa ciana. Igoti riugĩte muna wa thitango ndonanĩtie ũira mũiganu wa gũkuruhania mũhunjia na muici wa ciana ithano ciothe wa ũkũrũ wa mĩaka 14 iria ciĩrĩkanaga ciairwo itũra-inĩ rĩa Mountain View kaunti ya Nairobi gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2002 na 2004. Ngwatanĩro ya ahunjia rungu rwa ifuri ria Biwela ni manyitanĩte nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari kana kũmahingiria ciĩranĩro iria mereirwo hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka mũhĩtũku. Imwe ciacio arĩ kũigithia marĩ hamwe nĩguo ahunjia matige gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũherithĩka. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Muthikabu James Monga manjĩrĩirie kũigithia marĩ hamwe nĩguo kũmateithĩrĩria kũhatũrana rĩrĩa makorwo makĩgirĩka. Marĩtio hĩndĩ ya kũrugũria sako ya ngwatanĩro ya Biwela mwena wa Kasarani kũrĩa Kiambu. Mũhunjia nĩ angĩtwo kando nĩ andũ aingĩ. Mũhunjia kanitha na mũhunjia nĩ maigĩtwo kando tutirahota kũrũgamio na ithuĩ nĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa society nĩ tũkorwo twĩ na andũ nĩ tũkorwo twĩ na andũ aingĩ no tũtihotaga gũtuĩka recognize tũigagwo kando. Ndimenya kana nĩguo andũ nĩ meciragia hihi mũhunjia nĩ supernatural. Nĩkĩo tũronire twanjirie Mbaura Sacco nĩgetha mũhunjia oka akona hakũrĩrĩra atĩ ona gũka agĩcĩm tũbetha tũnini twake agoka tũkamũhe mbeca. O toguo mwaigua atĩrĩ ihinda rĩtegũka rĩtarĩ handũ hanene tũkorwo twĩ na bengi ya Mbaura. With the cooperative officer in this region who has been helping us to put in place everything that is needed. So we have great hope with the laws that govern the cooperative societies in this nation. Macio nimo Matemo maria tumana mu maithari ni mohoro mangi kumamukero na cihanda thaa imwe na thaa ithatu tukorwo hamwe na gathoni wa Njihia tona cihanda thaa imwe na cihanda thaa ithatu tukorwo nake umuthi ni muthenya wa ituge nditago muruki wa mucoki camania thaa imwe. Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Kopia, maisha rahisi.
Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Muthenya wa gatatu tariki 19 wa mugwanja mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rucini. Makinyita ũgeni Amos Karuri, James Macharia na Peter Mũbũri Gĩcũkĩ kuma Top Gear Lands Kenya. Nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Tueria tafarĩra ikarago kiroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tafarĩra-inĩ